Igongona-inĩ rĩrĩa riuma na ũgemu wa mbirarũ, Mamĩnĩsta mwerũ wa ũgitĩri na mĩbaka Aden Duale kwamũkagĩra matamu ma wĩra kuma kũrĩ Mamĩnĩsta wa tene Eugene Wamalwa cikaro-inĩ nene cia mbirarũ Nairobi. The nature of the operations of this ministry are unique, and in the same breath allow me to thank the leadership of the Kenya Defence Forces led by the CDF General Kibochi for the support you have accorded me during my tenure. Akĩiyũkia wabici njerũ, Duale augĩte gũtungatĩra Akenya o ta ũrĩa eranĩire mĩbĩtũ-inĩ yake. I am coming to learn, I'm coming to give guidance, I'm coming to make contribution, I'm coming that the day I will leave this ministry, I will say like Parliament, I did 1, 2, 3, 4 that is positive for KDF, for the Ministry of Defense, and for the people of Kenya. Hamjambo. Nyũmba-inĩ ya afya, Susan Nakumicha nĩ ambĩrĩirie wĩra arĩ ta Mamĩnĩsta mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Wabici ĩrĩa anegereirio nĩ ũrĩa ũrarĩ Mamĩnĩsta Mutahi Kagwe, ũrĩa wĩrabĩire itemi rĩa mĩnĩstrĩ ĩno ĩrĩa yanyitire hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. I came at a time when, as you rightly say, Susan, things were fairly difficult. And I want to say that without his support, all the things that we have achieved, and we have achieved quite a lot, without his support, the achievements that we have made would not have been made. Nakumicha augĩte rungu rwa wathani wake gũtigĩrĩra nĩ marutithania wĩra na atongoria mĩnĩstrĩ-inĩ ĩno nĩguo kũgacĩrithia rũbonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Many of you have asked whether I will fit in Senator Mutahi Kagwe's shoes. Obviously, no. I'm sure his shoe size could be 42 or something thereabout, while mine is at 38. So I come with my own shoe and heels for that matter. And I look forward to working with you guys. Ibida-inĩ o rĩu Mamĩnĩsta mwerũ wa thutha-inĩ na onjoria a biathara nini Simon Chelugui nĩ ambĩrĩirie wĩra thutha wake kũnengerwo matamu nĩ arĩa mararũgamĩrĩire bonge icio, Peter Munya na Betty Maina. When we briefed you before, we've told you that we have recently concluded in a participatory process the development of the MSME policy. Chelugui ateterithitie bata wa onjoria a biathara nini na wĩrutĩri wake barĩ gũtigĩrĩra kĩoneki kĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kwambatĩria Akenya a gĩkĩro kĩa thĩ nĩ gĩakinyanĩra. As I take over, I will build on your success since the government is a going concern. Ladies and gentlemen, Kenya's population has been growing rapidly, with a youth between 15 and 34 years accounting for 36% of the total population. This large youth cohort has faced challenges in getting employment and has found itself increasingly joining the informal sector. Mamĩnĩsta mwerũ wa weji wa mathiga magũrũ Salim Vuria onake nĩ aiyũkĩtie wabici akiuga gũgũkorwo na kũgacĩrithio kwa mawatho nĩguo kũgacĩrithia bata wa weji wa mathiga magũrũ bũrũri-inĩ. So we'll work around policies, we will strengthen the legislation. Right now we have only one prominent legislation, the Mining Act of 2016. Na rĩrĩ maitho ma Akenya merekeirio kũrĩ Mamĩnĩsta ya kibarua nĩ kũrĩo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa mereire Akenya nĩ megũkinyanĩria. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.